Kasumba to go to the left side. Timu ya Gor Mahia nionanĩte itanya rĩayo gũcinda ligi nene ya Kenya Premier League thutha wa kũgũtha timu ya Sofapaka na bao ĩmwe hatarĩ macokio kĩharo-inĩ kĩa Afraha kaunti-inĩ ya Nakuru. It's Onyango. He changes onto the right side. Bao ĩno ĩrĩbungirwo nĩ mũthaki Samuel Onyango gĩbindi-inĩ kĩa mbere ĩbungirwo ndagĩka-inĩ ya 24. He looked frustrated not bringing in the crosses from the left side, but now he's going to be motivated, Jacob, because of that run. Samuel Onyango. Rĩu ũhotani ũyũ ũteithĩrĩirie Gor Mahia kwambatĩra ligi-inĩ nginyagia namba 3 mena pointi 25. What a run from the man. Look at where he got it from. Punches it onto the right side. Then it is laid in front of him by Tuisenge. He goes for a shot that beats Ndikumana. Nakĩo kĩrabu gĩa Sony Sugar gĩa kurumania KCB na ngũru ĩmwe hatarĩ macokio kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta, na o kĩharo-inĩ kĩu timu ya Postal Rangers nayo ya gũtha Vihiga United na ngũru ĩmwe hatarĩ macokio na kwambatĩra nginyagia namba 15 na gũkorwo makĩeherera ũgwati wa gũkorwo magĩikio nja wa ligi kĩmera tũkĩte. And I'm thinking that Ndikumana thought it was going to be a cross as well. And na mũthia Western Stima mahehenja Mount Kenya United na bao 2-1 gũkũ Mathare United nao makiuma draw ya gĩbũgũ gwa gĩbũgũ na Zukericho, na rĩu maumĩrĩra maya matũmĩte Mathare kũrũgwo nĩ Bandari magĩtongoria na pointi 28 gũkũ timu ya Gor Mahia ĩkĩrũga timu ya Sofapaka nginyagia namba 3 na Oboto Toba Mungu makĩharũka nginya namba 4 ligi-inĩ nene ya Kenya Premier League. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru. It's Onyango. He changes on